맞아요. 어서리게. 리퍼에 아쿠아 한나레지다 오사라 저러게. 미시아노 임코노 투아 코레아 아쿠아. 다음 쇼크리아 가도. 뉴도 아코 기니티아 마이다마야. 코헤 카냐 가오코 키오코네 니게케. 나 코지티케리아. 드케 오마고 키니아 돈데르지 샤케. 오토리아 다네테. 나 오코로 그루타 나 키오게케. 코리가나 노리아 에데테. 두카타 카나도 아레야 무리제. 마코로 마키메냐. 우리아모네 히냐레다. 니에테 베로다 마쿠아케 드레가 니테키오 오두쇼 디오야가 우와 카와이다 디오야가 타레 키오키네 네즈키레이데 카나 게가 티가레 니에 모두마 디조타라 니코메냐 마녜테 이타레 호 모네 니아타레 호 드니오 오데 고트리 오도노 리코 디오타 오이카 모네 니아타레 호 니에 디기오네카 아타레 호 오토카티 니와케 오네 고지기레 호 게주가가 데케타 무노 nakanyiha muno mbere ya thamaki wake rungu wa araika ake ngĩmwĩra nĩ wega nĩ kũnjĩtĩkĩria na kũndua mũruti wĩra hamwe nake hamwe na ũthamaki wake kĩgongona-inĩ gĩake ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora kana kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ gĩgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa gwathĩka kũigua gwĩka gwatwo na gũtĩa maũndũ marĩa mothe mathanĩtwo ona marĩa marutanĩtwo ndungata ciake kana ithuĩ twĩ thigari arĩa twĩ mbara-inĩ tũrutĩtwo maũndũ maingĩ na nĩ tũĩ watho wa mwene hinya na nĩ tũĩ maũndũ marĩa mothe mwene hinya endaga no kĩũria gitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ no ũhote gwathĩkĩra mwene hinya mahinda-inĩ me mothe nginya hĩndĩ ĩyo ũtaramenya nĩ atĩa ũngĩ egũgwĩkĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa ũtaramenya kana maũndũ nĩ megũcenjia ĩ nĩ ũhotaga kana nĩ ũkũhota kuma ũmũthĩ gũkorwo ũkĩmwathĩkĩra o ũrĩa gũikarĩte ũmwathĩkagĩra nĩ ũndũ wa kĩrĩa akwĩrĩire ĩ ũmwathĩkagĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akwĩrĩte kana nĩ akwĩrĩte nĩ egũkuonia ĩ kana nĩ kĩĩ gĩtũmaga wee wathĩkĩre mwene hinya wee wĩ mũrutu wĩra hamwe nake kĩgongona-inĩ gĩake nĩ kĩĩ kĩu gĩtũmaga wathĩkĩre mwene hinya no ũhote kũmwathĩkĩra nginya hĩndĩ ĩyo wĩ moritũ-inĩ no ũhote kũmwathĩkĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa watuĩrwo itua wĩgwo itua rĩu nĩ rĩakĩra kana nĩ rĩaritũhĩra ngoro yaku nĩ ũhotaga kana nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmwathĩkĩra mahinda-inĩ me mothe akwĩra ũkĩra ũgokĩra akwĩra uma ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngũkuonia ũkarimagara ũgathiĩ akwĩra tiga andũ anyu tiga mũciĩ waku tiga ciana ciaku tiga mũthuri waku na mũtumia waku ũmũmĩrĩre nguonie kũrĩtwo gũtwarana nawe kana nguonie harĩa ũrenda gũthiĩ nĩ ũkũhota kũmwathĩkĩra o ũrĩa ũikarĩte kwĩna moritũ gũtarĩ moritũ nĩ ũhotaga kana nĩ ũkũhota gũtũra ũmwathĩkĩire hĩndĩ ciothe kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũtirenda o mũndũ eyũrie nĩ ũkũhota gwathĩkĩra mwene hinya nĩ ũkũhota gwathĩkĩra araika ake nĩ ũkũhota gwathĩkĩra watho wake wĩ wothe kana wee wĩ ũmwe warĩa ũndũ ũrĩa mwene hinya akwĩra ũkoragwo wĩ ũmwe wa kwambia kũũria ciũria nĩ ũhotaga gwathĩka ũtekũũria ciũria nyingĩ nĩ ũhotaga gwathĩka ona ũtekũũria itũmi nyingĩ ũkaiga mwene hinya tiga wandũma tigarĩ ciana tigarĩ mũciĩ wakwa tigarĩ gĩthomo gĩkĩ ndĩrathoma tigarĩ kũndũ ndĩrabangĩte gũthiĩ itũmi ici ciothe ĩ nĩ ciũrehaga mbere ya mwene hinya hĩndĩ ĩrĩa akwĩra umagara kana hĩndĩ ĩrĩa akwĩra ndĩrenda gũgũtũma handũ hana ũgakinyia ndũmĩrĩri yakwa kana ũgathiĩ ũkarore ndungata ciakwa ci handũ harĩa ngũkwĩra nĩ ũrehaga itũmi nĩ wonaga maũndũ ma gũkũgiria kũhingia kana gũikara wendi-inĩ wa mwene hinya mwene hinya agwĩta ĩtĩka ona hĩndĩ ũtaramenya arenda atĩa ĩtĩka no wathĩkĩre mũgambo wake akwarĩria ĩ nyiha no wathĩkĩre uge wake agwĩta ti ihinda rĩu rĩagĩrĩru atĩ rĩa kwambia kũmũria ciũria ndũkanarehe itũmi ona irĩkũ ndĩakinya nĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gwathĩkĩra mwene hinya maũndũ manene nĩ mahotekekaga maũndũ manene nĩ metĩkaga ciama nyingĩ nĩ iringĩkaga no nĩ hĩndĩ ĩrĩa twahota kana twathĩkĩra mwene hinya
okuringana toria edete umuthi uigera dimwiri ati mwene hinya kiria rarora ndararora andu aria kana ndungata iria cina gitomo kiria kiguru muno ndararora andu aria mena degrees kana mena diplomas kana mekite certificate nyingi mwene hinya kiria bataritio nikio ni mundu ucio umwe ututitwo aria kumwathikira o uria guikarite ututitwo aria kumwathikira tondu niwe mwene hinya na we eika niwe wagiriirwo ni gukorwo agiathikirwo wi namba-ini kana mwene hinya angitugucuthiria ndungata ciake no acuthirige ni nyonete ndungata yakwa injathikagira mahinda-ini me mothe injathikagira gatagati ka moritu me mothe ituraga injathikiire igathikira uge wakwa igathikira nginya wenji wakwa o uria twikaga haraka kana o uria twathikaga narua o uria twathikagira mwene hinya na ihenya maundu-ini me mothe noguo maundu maitu amacenjagia o na ihenya no ukiaga gwathika i mwene hinya i ugucoka umwitirire nake oke agwathikire maundu-ini maria uramukaiire akuhingirie maundu maria uramwiririe kana kiuria kiria uramuritie wi ungieterera atia wi akuhingagirie no we urugamite mwena uyu ungi wi mwena wa origani wi mwena wa aria maigaga matingiathika materitwo gitumi gia gukorwo magiathika no nginya umenye gitumi gia gwathika nigetha wathikire mwene hinya no nginya umenye nikii mwene hinya akuigiire nigetha uhote gwathikira watho wake kana no uhote kumwathikira o ta uria endete umwathikagira niki ni undu ni akurutite moritu-ini nikio gitumaga umwathikire ni undu wa ciama iria agwikiire ciama nicio citumaga umwathikire kana nikii gitumite ukorwo ugithikira mwene hinya undu uyu ndirenda wikire ngoro-ini citu turi atungati citu turi aruti a wira kigongona-ini kia mwene hinya ati gwathika ni gwathika mahinda-ini me mothe ona watuurwo itua rihana atia gucokie ngatho kwira mwene hinya ni wega na guthii na mbere na gwathikira watho wake no ni andu igana mahotaga gwathikira mwene hinya mahinda-ini me mothe ni tuthomete uhoro wa ndungata ciake kirikaniro-ini kwona uria matoranaga na mwene hinya wathiki uria ndungata icio ciakoragwo naguo i umuthi uyu ni ukuoneka kigongona-ini kia mwene hinya umuthi uyu wathiki ucio mwene hinya acuthiriria i ni arawona ndungata-ini ciake acuthiririe maundu me mothe uria maikarite i ni arona ndungata ciramwathikira tondu we wika niwe wagiirwo ni gukorwo agiathikirwo kana acuthiriria onaga ndungata citeharĩirie ona citarĩ rĩndĩ gũkorwo cigĩathĩkĩra watho wake o ũrĩa cikarĩte kana o ũrĩa mwene hinya athanĩte andũ nĩ mahĩtanagia na irathimo ciao kana nĩ mũregaga gũkinyĩrwo nĩ kĩrĩa mwene hinya athĩrĩirie gĩtuĩke gĩ kĩanyu nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩka kwaga gwathĩka gwaku nĩ kũgiragĩrĩria maũndũ maingĩ makinyanĩre kana mwene hinya akũhingĩrie maũndũ marĩa ekwĩrĩire nĩ ũkũhota gwathika nginya ihinda rĩu ũtaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ ũkũhota gwathikĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa wacũthĩrĩria maũndũ me mothe ũrona gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ mwagĩrĩru mbere yaku hĩndĩ ĩrĩa wacũthĩrĩria mũtũrĩre waku ũkona no moritũ maihũrĩte kuo nĩ ũkũhota gwathĩka nginya ihinda rĩu nĩ ũrĩhotaga gwathikĩra mwene hinya nginya hĩndĩ ĩrĩa ũracũthĩrĩria maũndũ marĩa makũrigicĩirie ũkarora mũciĩ waku ũkarora ciana ciaku ũkona maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩikarĩte ũrĩa ingĩenda nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũtũmĩte wone kana wage bata wa kwĩhoka mwene hinya kana wa kũmwathĩkĩra tũraiga nĩ kũmwathĩkĩra no ũmũthĩ ndĩraiga nĩ gwathĩkĩra mwene hinya gwathĩka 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 hatarĩ ũndũ ũngĩ o ũrĩa gũikarĩte mahinda-inĩ me mothe moritũ-inĩ me mothe mathaa mothe nginya angĩkorwo ũragerera mwaki ũhana atĩa nĩ gwathĩka ihinda rĩrĩothe tũgatũrũmĩrĩre mesia mesia athĩkire agĩathĩka nginya ihinda rĩa gũka gũkwĩra na nĩ ũndũ wa mehia ma andũ nĩ kĩĩ gĩatũmire athĩke na angĩkorwo nĩwe tũrũmĩrĩire ĩ kĩgiria kĩha kana nĩkĩ kĩu kĩngĩtũma tũtigathĩkĩre mwene hinya nĩkĩo ũngĩrũgamia mbere ya mwene hinya kana mbere ya ũthamaki wake uge kĩndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte nĩguo nĩ gwathĩkĩra mwene hinya
Nikio geroga miyotele yoga maku wa mwene inya. Ugi odoyo mwene inyae. Niguwa ogiretie. Goro ogi hota. Gwagwa dikira. Tukurora. Horora roga norwa mudu yomwe. Bibilia ine. Ashi ya letu yetu mwene. Donete kuma gosia rogu wake. Naruto mesia ni makini ya hado makiulia mesia. Mudu yoe. Niki igia tomire. Akoro yetu mwene. Kwa hako koroni mehia make. Matumete ikari oguo. Kwa hako koroni mehia masiari yake. Matumire asiari yetu mwene. Nyo mesia kemera. Tumehia make. Boto na tumehia masiari yake. Nyo kwa nyinya. Ayete kama bila mwodo shika yeti oguo. Nyo do wagoshi. Wale tori yake. Niatea. Ogieda. Wikiro ni mwene nye nigeza umwadi kile. Kejia mesia. Adria mwodo yosyo. Ni ari nohoti wako mwira uyaguri ya maito na uone. Nyo dosyo duwa hame kire oro hao. Nyo ni duwa ke. Wadiki wake nwa patara nefie. Uhonjo duwa le mai ni masio. Uhonjo duwa le hao mai ni masio. Na tia pime siya dagi hoki le kumuhonia ohe jiyo eyo. Nyo wadiki ye nwa patara nefie. Mesia ni aso dage iria ginyo wadiki wa mwodo dosyo. Agia dika ginya ha. Agia dika apia. Netungu do mo horoyo. Dino isu kulia Johanna. Dome isu kulia Johanna. Johanna keda. Kuma muhari wa bene. Nereiga atiriri. Johanna keda. Kuma vaswan. Nige. Aki hetoka anyo mige modu apige emotumumu. Kuma. O asia lido. Na walu tuwa kema kemuri ya terele. Rabi. Niole kowe hiliye. Ni modu oyo. Kanane. Kanane. Amo siyari. Agege. Siya roo. Emo tumumu. Na kema siya. Agisoki ya terele. Modu oyo. Ona kanamo siyari. Gotire we hiliye. Asia lido. Atari o. Negeza maweko magai. Moni danio. Ni odo wake. Odo. Odo kore. Nyo torute. Mawira maoria. Wade kirie. Tumarute. Tumarutere. Kore omu danya. Otuko. Ni ogoka. Wotare. Modo gihota. Kuitawira. Heje. De kuogo kode. Ne. Ne ni odari wade. Are kia kuga oguo. Age tuwa makade. Akeri igia daka. Na matamashio. Aki haka modo shio daka. Eyo maido. Alishoka aki muera. Dieo da. Diuge dhabe. Kari ya gasiro wamu. Nareore etwa. Leu. Liata oruone ya tele. Udomuo. Na aki age die. Age dhaba. Age uka. Aki onaga. Hezeria. Nisi atule matate. Itodeka daka. Nikirigia daka. Kimwa kamaido ni make. Kimwena soki ya die. Agedhabe. Kari ni gasiro wami. Kikuga ati mwene hinya. Kana mesia. Dagi hati ya kumuhonia. Ate kumaka adakeyo. Noni ya terere. Wadiki wa mudo shioi. Nua shodere hiyo. Ni agi hati ya kuga. Agikona weza banyone. Nio jaya itaba ya jikile mae. Die ure. Ona kurora agia mazo ya maikarete. Nani atirele. Tiga tabe ya wafatara nepia. Tiga tabe maizana mai wafatara nepia. No adiki wake nwa shodire idio. Adi adika adia ha. No honio wake. Ware wadiki miosho. Korone hidarele. Nigana. Tugi hota wadika. Otoria. Muturio sio ahotia wadika. Adi adika. Ginya alishoke dio. Kana ginya kihota. Kuona reki. Hedria todeka, maudu manene ni masajagia. Maudu manene ni mekika ametori na inewito. No hedria todeka e, siya mae, sililiga guwatea. Hedria tutegu wadika. Hedria tuwelega wadikira, mwene inya, kana oriada na e. Siya mae siye, kana ogoshu wa mwene inya e. Leto olea kerele ogoshu da gyo, nike. Nigu wadika maide ni memode. Kinya hedi orashu dhiri liyo dosio, oko nodo olifati oko ogi wadikira. Kia gwele nama omode. Niate ofati wakoro. Ogi adeka. Ihi teine rebeote.
nigwathika hatari kuria kiuria hatari kuya ihoto ike hatari kuya itomi siaku kwaga gukorwo ugiathika uhonio no wonekanire no ne thutha wa mundu ucio gukorwo ugiathikira watho kana otheria ahirwo ni mesia atangiathikire uhonio ndungionekanire no muni hinya muigitie uguo nigetha na ithuĩ twĩ ndungata tukeruta nake tukamenya atĩ wathĩki ũkĩrĩte kũruta magongona kana kũruta igongona o rĩothe na ikĩmwene hinya akaiga ithuothe angĩkorwo nĩ ugaga ũrũmagĩra mwene hinya angĩkorwo nĩ ũmwendete-ĩ no nginya wathĩkire watho wake mathani make-ĩ ũkamathĩkĩra mũndũ wendete mesia-ĩ athĩkĩre watho wa ithe andũ mwene hinya wathĩka maũndũ-inĩ me mothe maũndũ maku nĩ marĩcenjagia njugaga gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ wa tũhũ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ wa tũhũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ maũndũ mothe nĩ gwathĩka na gwĩka wendo wa mwene hinya o kĩrĩa gĩbataranĩtie tũ nĩ gũkorwo tũkĩhingia wendo wa mwene hinya tũkahota kũhingia wendo wa ngoro ya mwene hinya atũtuĩte arata ake agatũmenyithia ũrĩa endete agatũthomithia watho wake agatwĩra watho wakwa nĩ ũyũ nyendaga ũũ na ũũ na ũũ mũndũ ũkwenda kũnũmĩrĩra mũndũ ũkwenda gwĩtania na niĩ mũndũ ũkwenda gũtuĩka mũrata wakwa-ĩ nake no nginya akorwo agĩathĩkĩra watho wakwa mũndũ ũkwenda gũkorwo tũikarĩko nake-ĩ kana mũndũ ũkwenda tũkorwo tũtwaranĩte twĩ ngwatanĩro-ĩ no nginya akoragwo agĩathĩkĩra watho wakwa arĩ niĩ ndĩ igũrũ wa watho na nĩ niĩ ndĩ mwena wa watho no nĩ atĩrĩrĩ ũngĩaga gwathĩka-ĩ nĩ kuma ũgũtwara na mwene hinya waga gwathĩka-ĩ ũguni ũrĩkoragwo wĩha nĩkĩ ũkwĩgwatĩra thutha wakwa wa gwathĩkĩra mwene hinya kana thutha wakwa wa gwathĩkĩra watho wake wĩ wothe gwathĩka gũtingĩgũkosti kĩndũ o gĩothe gũtirĩ ona kĩ ũrarĩhĩra nĩgetha ũhote gwathĩka nĩ itua mũndũ atuaga rĩa gwathĩkĩra mwene hinya gwathĩkĩra ũthamaki wake kwĩnyĩria ũthamaki wake gwatona gwathĩkĩra ndungata ciake mahinda-inĩ me mothe tũna mwana ũngĩ bibilia-inĩ nĩ wa mũthuri wetagwo Iburahimu ndungata ya mwene hinya yathĩkĩire mwene hinya na yehokete mwene hinya gwata ĩkamwĩtĩkia maũndũ-inĩ me mothe nĩ aikarĩte mĩaka mĩingĩ mena mũtumia wake Sara na matiarathimĩtwo na mwana no ihinda rĩakinyire mwene hinya akĩmerĩra kĩrathimo kĩa mwana na ihinda rĩakinyanĩra rĩa mwene hinya-ĩ akĩmahe kĩrĩa amerĩire kana akĩmahingĩria ciĩranĩro iria arĩkanĩire nao o mwene hinya ũcio wamahingĩirie akĩmarathima na mwana no wacokire kwĩra Iburahĩmu oya mwana waku Isaka ũmũndutĩre eta igongona Iburahĩmu ndamenyaga nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere ndoĩ gĩtũmi kĩa mwene hinya kũmwĩra amũrutĩre mwana wake eta igongona ndangĩahotire gũtaũkwo gĩtũmi kĩa mwene hinya kũndathima acoke amwĩre oya mwana ũcio amũrathima nake o rĩrĩa oĩ wega biũ biũ ndarĩ mwana ũngĩ amwĩre ndutĩra eta igongona no Iburahĩmu thengia kwaga kũmenya kana kwaga gũtaũkwo nĩkĩ mwene hinya endaga-ĩ kana ona ihinda rĩu atamenyaga nĩkĩ mwene hinya acũthĩrĩirie athome kuma ngoro-inĩ yake-ĩ kana ona ihinda rĩu atamenyaga nĩkĩ mwene hinya arenda kũruta ndungata yake-ĩ kana hĩndĩ ona atamenyaga mwene hinya nĩkĩ arenda kũmũruta-ĩ Iburahĩmu no itua atuire na nĩ itua atuĩte na ngoro yake rĩa gwathĩkĩra mwene hinya nginya hĩndĩ ĩyo atahota kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ igana makinyanĩrĩte kana nĩ ndungata cigana cikinyanĩrĩte atĩ no wathĩkĩre mwene hinya nginya hĩndĩ ĩyo ũtaramenya nĩ atĩa ũcio ũngĩ egwĩka ndathiĩ kũruta mwana wa igongona-ĩ nĩ ngũheo ũngĩ ndamũrutĩte igongona mbere ya mwene hinya-ĩ nĩ ngarathimwo na ũngĩ kana mwene hinya abangĩte atĩa no wathĩki nĩ ũbataranĩtie timwĩraime o kĩrĩa athiĩ nginya bũrũri ũrĩa akamuonia no rĩrĩ wee wĩikarĩte hau-ĩ mwene hinya nĩ mwene hinya-ĩ no ũthiĩ ũtekũria kĩũria ona kĩrĩkũ nĩ ũkũhota gwathĩka tũrĩa ndungata ya mwene hinya Iburahĩmu yamwathĩkĩire ĩtekũria kĩũria ona kĩrĩkũ yamwathĩkĩire ĩtekũrora andũ ao atekũrora andũ arĩa mamũrigicĩirie kana ona gwĩciria ũhoro wa bamĩrĩ yake mwene hinya agwĩta-ĩ wambaga kũrehe itũmi irĩkũ akwĩra nĩ egũgũtũma-ĩ nĩ atĩa ũcio ũngĩ ugaga
ingiamba kuheo ihinda hote gukorwo ngiika uyu ni ati undu uriku urehaga wa kwira mwene hinya ni ungiareke nyambe ndiki maundu maigana ona ni ungiareke ndiki kurera ciana ciakwa kana ni undu uriku ucio utigagwo akarugamia mbere ya mwene hinya no ukhota gutiga bamĩrĩ yaku ũtungatĩre angĩkũũria ũguo nĩ haga kũkwĩyũria nĩ ũkũhota kana nĩ ũgwathĩka o ta ũrĩa mwene hinya endete o ta ũrĩa tuugire mwene hinya ndararora andũ arĩa mena gĩthomo kĩingĩ mwene hinya ararora tu mũndũ ũcio ũkũhota kũnyiha mũndũ ũkũhota gwathĩkĩra kwana ona gũtĩa uge na watho wa mwene hinya mahĩndĩ-inĩ me mothe wee nĩ ũkinyanĩrĩte kana nĩ ũkinyĩte gĩkĩro kĩu gĩa gũkorwo no ũhote gwathĩkĩra mwene hinya maũndũ-inĩ me mothe no ũhote ũtekũrehe gĩtũmi ona kĩrĩkũ nĩkĩo ũringĩenda mũndũ o mũndũ eyũria no ũthiĩ ũgĩthomaga ũkĩrora mĩhano mĩingĩ bibiria-inĩ rora ihinda rĩa Nuhu rĩa matwarani na mwene hinya ũthiĩ ũkĩroraga rora mesia ũrĩa aikarire wathĩki wake he mwene hinya maũndũ macio me mothe ũthiĩ ũkĩyũragia niĩ nĩ nginyanĩrĩte gũkorwo kũrĩa mwene hinya arenda nĩ njathĩkĩire mwene hinya o ta ũrĩa athanĩte nĩ njathĩkĩire mwene hinya na nĩ ngoragwo ndĩharĩirie gũkorwo ngĩigua na ngĩhingia wendi wa mwene hinya mũndũ wothe ũrĩa iguaga na mũndũ wothe kwenda gũtuĩka mũrata wa mwene hinya-ĩ no nginya akorwo agĩathĩkĩra mwene hinya gwathĩkĩra watho wake gwatona gwathĩkĩra maũndũ marĩa mothe mwene hinya athanĩte njĩra citũ ticio njĩra cia mwene hinya mwĩcirĩrie witũ kana mwonere wa maũndũ tiguo mwene hinya onaga maũndũ no nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa athĩkaga nginya hĩndĩ ĩyo ũtoĩ nĩ atĩa arenda gwĩka nĩ ũrĩa athĩkagĩra itua rĩake nginya ũtoĩ nĩ gĩthimi kĩrĩkũ arenda gũgũthima nayo nĩ ũrĩa athĩkaga nginya ũtoĩ arenda gũgũkĩria gĩkĩro kĩrĩkũ ũtungati-inĩ ũyũ wake o ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi o ũndũ wothe mwene hinya arehaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũkoragwo wĩna gĩtũmi onakorwo andũ matihotaga kũmenya gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio-ĩ mwene hinya akoragwo-ĩ no ngũmwĩra ũmũthĩ na ithe mwene hinya akũhotithie kũmenya ũrĩa endete gwathĩkĩra watho wake nginya ndagĩka ya mũico gũkorwo wĩnyihĩtie tũrĩ wĩnyihĩtie mbere ya ũthamaki wake maũndũ-inĩ me mothe wathĩke nginya ndagĩka ya mũico na ũndũ ũcio tu watũho gwata nĩ gũkorwo ũndũ ũcio nĩ ũrĩ iguni na nĩ ũrĩ kĩrathimo kĩaguo andũ othe megwathĩkĩra mwene hinya megwĩka wendi wake mahingagia na mathĩkagĩra watho wake we wothe-ĩ kĩrathimo kĩrĩoho irathimo cianyu nĩ irĩkinyanagĩra mwathĩkĩra watho wa mwene hinya maũndũ marĩa mwene hinya eranĩire nĩ marĩkinyanagĩra kwanza ona nĩ marĩgacagĩra mwathĩkĩra mwene hinya o ta ũrĩa athanĩte mwene hinya amũrathime amũririkane gwata ona amũhotithie gũtũra mũmũnyihĩrie gũtũra mũmwendete gwata ona gũtũra mwathĩkĩire watho wake mwathĩkĩire maũndũ marĩa mothe athanĩte mahinda-inĩ me mothe hĩndĩ ĩrĩa mũramenya nĩ atĩa arenda gwĩka gwata ona hĩndĩ ĩrĩa mũtaramenya nĩ atĩa aharĩirio gwĩka mwene hinya amũrathime.